Ndĩrakwaria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩre twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa tũngĩruta megiĩ kũrĩhĩria na gũcokanĩrĩrio, recovery and restoration, thĩinĩ wa wa mũtũrĩre wa Jakubu. Tũkoretwo tũgĩthoma example ya Jakubu. Rĩu twĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria chapter 31 na tũrathoma ũrĩa Ngai atwaranire na Jakubu ikinya kwa ikinya, ena mohũthũ make, ena mawathe make, ena maũndũ maingĩ mũno marĩa matathiaga na mbere wega, no Ngai akĩmũteithia ũrĩa tũngiuga na gĩthũngũ against all odds, na Ngai agĩtuĩka wa, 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 wa gũteithia Jakubu kũrikaba. Rĩu we nawe wahota kũrora uge haha nĩ ndeheria ndirona ngĩrikaba, no reke ngwĩre na mohũthũ maku mahĩtia marĩa wanahĩtia, ririkana kinya Jakubu nĩ ahenetie ithe na akahenia brother yake, na maũndũ macio mothe matigana gũthũkia mũbango wa Ngai wĩgiĩ mũtũrĩre wa Jakubu. Ngai no amũteithirie na Jakubu agĩtuĩka wa kũrikaba. Ũguo nawe my brother na my sister waga gũkua ngoro, Ngai no egũgũteithia onawe nĩ ũgũtuĩka wa gwĩka atĩa? Wa kũrikaba. Mũthĩrĩra tuone hinya wa gwĩtĩkanĩria. Ndiũĩ kana waneuria nĩkĩ angĩkorwo ndĩna ihoya no nginya hihi njĩre andũ angĩ tũhoe hamwe. Nĩ wamenya maandĩko nĩ maigĩte mũno igũrũ rĩgiĩ ihoya rĩa gwĩtĩkanĩrĩria. Ũhoro wa gũcokanĩra hamwe na your brothers na your sisters, mũkanyitana moko, mũkahoya, mũgetĩkanĩrĩria Ngai. Tondũ ona Jesu we mwene nĩ aigire atĩrĩrĩ, mũngĩgetĩkanĩrĩria ũndũ andũ erĩ kana atatũ na maũhoe, nĩ ngawĩka. Nĩ Jesu waugire ũguo. Agĩcoka as if that is not enough akiuga atĩ harĩa andũ erĩ kana atatũ makongana thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa ngakorwo ndĩ hamwe nao. Ũguo rĩ, maandĩko ma Ngai nĩ marĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ hinya wa ũrũmwe, hinya wa kũhoya twĩ hamwe, hinya wa gwĩtĩkanĩrĩria. Nĩ ũrĩhoka Ngai ahingũre mũrango ũcio wone visa ĩyo. Rĩu rĩ, nĩ wega gũkĩhoya wĩ wika tondũ ndũrenda andũ mamenye kũrĩa Ngai aragũtwara. No nĩ wega mũno makĩria korwo wetha a brother or a sister, mũndũ mũngĩtĩkanĩrĩria nake mũhoe ũcio. Jakubu nĩ tũronire mũthenya wa ira nĩ amenya nĩ kahinda gake ga gũthiĩ na kinya Ngai nĩ amũkonfamĩra Jakubu gaka nĩ kahinda gaku ga gũthiĩ. Nĩ arona attitude ya ciana cia Labani nĩ ĩcenjetie, attitude ya Labani we mwene nĩ ĩcenjetie, na nĩ araigua Ngai ta amwĩra rĩu gaka nĩ kahinda gaku ga gũcoka bũrũri wanyu. Egwĩka atĩa? Maandĩko maratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 31 kuma mũraini wa kana atĩ Jakubu nĩendire gwĩtĩkanĩrĩria na atumia ake. Kwoguo Jakubu agĩtũmanĩra Rakeli na Lea akĩmeera matũngane werũ-inĩ kũrĩa mahiũ make maarĩ. Mũraini wa ithano ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩamerire atĩrĩ, nĩ ndĩrona atĩ thoguo ndanyendete ta ũrĩa aranyendete, no rĩrĩ, Ngai wa baba nĩakoretwo hamwe na niĩ. Inyuĩ nĩ mũĩ atĩ ndũũraga ndungatagĩra ithe wanyu na hinya wakwa wothe. No rĩrĩ, ithe wanyu nĩaheenetie na akagarũra mũcaara wakwa maita ikũmi, no Ngai ndarĩ amwĩtĩkĩria anjĩke ũũru. Agĩthiĩ na mbere gũgĩtaarĩria, agĩtaarĩria, ara build case ya ũrĩa angĩenda gũcoka, ũrĩa angĩenda gũcoka. Na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, mũraini wa ikũmi na kana, Nao Rakeli na Lea makĩmũcokeria atĩrĩ, Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tigĩte kũgaya kuuma kũrĩ witũ. Rĩu githĩ ndatuonaga ta tũrĩ ndũrĩrĩ? Amu nĩatwendirie na akĩhũthĩra mbeca ciothe iria arĩhirwo nĩ ũndũ witũ. Macio nĩ maandĩko ma Ngai maratwĩra ũguo. Atumia ake nĩ metĩkanĩrĩria nake atĩ nĩ kahinda ga gũthiĩ. Atumia ake matirĩ na thĩna igũrũ rĩgiĩ decision ĩrĩa Jakubu aramĩki. No amenya athuri manamĩki decision mategũ consult atumia ao na maũndũ magathũka. Kana mũtumia ageka decision na ndara consult mũthuri. Jakubu nĩ amenyaga ũhoro wĩgiĩ power of agreement, hinya wa gwĩtĩkanĩria, na nĩkĩo ndekire ũndũ ũyũ na hitho. Nĩ erire atumia ake, akĩra famĩlĩ yake ũndũ ũrĩa abangaga gwĩka. Nĩ ũkotaga andũ arĩa angĩ, my brother na my sister. Kana we waigua Ngai nĩ akwĩra ũthiĩ na gũkũ, no gũthiĩ ũthiaga na ndũrĩ mũndũ ũmenyaga kinya kũrĩa wathiĩ. Nĩ ũinvolvaga andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa matua marĩa ũtuaga. Nĩ wetwo tungata nĩ ti-itherũ nĩ ũitĩrĩirio mwaki wa roho nĩ ũrenda gũthiĩ gwĩka ũndũ mũna, ũthiaga immediately kana nĩ wĩraga andũ, nĩ ũconsultaga, nĩ waragia na andũ. Na nĩkĩo nĩ wega kũgĩa na prayer partners, andũ mũhoyaga nao, ĩ andũ na andũ mũtwaranaga nao. Nĩ wega kũgĩa na mũndũ ũngĩra ũndũ ũrakũgia. Ĩ ndũkana make decision ũterĩte mũndũ, ndũkanaume wĩra ũcio ũterĩte mũndũ ũrenda gũtiga wĩra, ndũkanatiganĩrie ũndũ ũcio ũterĩte na mũkahoya na ti-itherũ Ngai agagũconfirm na agakuonia it is my time. Tondũ kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ rĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai tũka make decision tondũ tũreciria nĩ will ya Ngai, no kumbe Ngai ndarĩ hau thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Ngai orotũteithia na atũhe grace thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũka consult na tũhotage gũtwarana nake. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ nĩ harĩ hinya wa gwĩtĩkanĩrĩria na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa matua marĩa tũratua. Onokorwo Jakubu nĩ amenyaga nĩ wamwĩra kahinda gake ga gũikara kwa Labani nĩ gathira, ndamĩkire itua rĩu atarĩtie na atumia ake na andũ a famĩlĩ yake. Mwathani nĩkĩo ndĩrahoya ũteithie my brother na my sister me thĩinĩ wa rũgendo rwa kũrĩhĩrio na gũcokerio nĩwe Mwathani, ũngĩmateithia gũ consult andũ arĩa marĩ hakuhĩ nao, andũ arĩa mahoyaga nao, andũ a famĩlĩ yao, kana andũ arĩa marĩ thiritũ nao, na nĩgetha matikanamake decision nĩ marĩ aika, makorwo nĩ magĩa na covering ya mahoya kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ, tondũ harĩa harĩ ũiguano Mwathani nĩ wathagĩrĩria kĩrathimo. Nĩ twagũkena nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku, thengi nĩ ũndũ wa gũshare time yaku nani, thengi nĩ ũndũ wa message icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengio mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ ĩgatuĩka kĩrathimo. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega, asante sana.